Kuma Kenton Kinagofu nginyagia Karamton Ndaragwa giko kiria kiunganagio tauni-ini ciothe gicokaga gukuo na marori na gutwarwo kiara-ini kiria kiri mwena wa Mahinga Olkalau. Uingi wa giko kiu riu ugituika gitango kuri aikari. Mirimo ne yumirite ni undu wa muruki urauma kiara-ini guku ta hindi ya kwarite kiara giki giacinwo andu aria mari surrounding ta 2 km square uguo ndogo ethiaga na kuwina muruki munungu muno one kaihura guku andu othe aingi wa guku ni turaikara tugithiaga thibitari na giko giki ni kiria kiumaga Burai Engineer Ndaragwa na matura maya mothe me guku kuma Mbuci mahuti marehagwo haha ithuĩ tutikiriaga twarwarire nie ndina miaka 81 na njikaraga hau mahuti-ini macio. Maugite kiara kiu riu nikirikitie kuihurana nikio kirateo nginyagia barabara-ini na kurehe ugwati wao kunyitwo ni mirimo na moretie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kuigiririka makiria. Gavana witu ucũthĩrĩria kĩrĩo gitu ithuĩ tũrĩ andũ a Mahinga reke raiti citũ cionekane ũma witũ wonekane nĩ tondũ mahinda ma gĩko gĩkĩ kĩarehwo ithuĩ tũgaikara tũmenyete atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ta kũheo twaheirwo. Mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Mwangi wa Nyaga augĩte ta mbunge ya kaunti manacirĩrĩra thĩna ũcio wa kũramata gĩko no nginyagia rĩu gũtirĩ kwagĩa na kĩhonia gũkũ akĩenda o sub county ĩgĩe na mĩbango ya kũramata gĩko kĩayo. Nĩ tũkoretwo na debate ĩno na tũkabuild a consensus o ward sub county imenye kuria gutwara giko kiao. Gavana wa Nyandarua ni erega gutarĩria mitaratara ĩrĩa thirikari yake ĩrĩ nayo ya kuramata giko. Na mnajua tumepitisha sheria hapa kama cabinet ya kwamba andu maikare na giko kiao. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.